ati to ni ndagwa ngahoerwo maundu macio thiini wa kuhoerwo nikuo kwagirira maundu spiritual ati sijui pepo inaongea ikiwa ndani yake na maundu macio nimo matumire ni hindi arakinji nie ndirakiuwi ati ni daimono cia kiugire ati ni abatara kuthambia thiini wa private parts na icoka riu agithambia hindi ingi ni gukinya akiuma room area ikaraga agioka thiini wa bedroom area ndaikaraga koguo utuko ni twararaga hamwe na maundu maria twekaga utuko ri ni ndakinya handu ngigwa makeni defile ni tondu matiari maundu mega na thiini wa na guku nja riu undu uria angiko andu monire ringi no gwikira nguo cihanaine marita kuhutania the private parts na gukisana of which thaa ici ri nie njui maundu macio ri njagirire gwika tu ringi na muthuri uria ukahikia na maundu macio ni twekire kwa ihinda na riria ndambiirie kuthikiriria hunjia yangi uria maugaga there. Before you go there, to clarify, yeah, it's a lady pastor. Yeah, it's a lady pastor. So you are two ladies in the same bedroom? Yeah, two ladies. Romancing. Yeah, we were doing a bit of romancing and She was comfortable with it? Yeah. Mwiroreri, karibu sana. Ndina video ihaha ndirenda gukurehera na ni tondu wa uria video no ihana no ria tarie kwenda kuga ati uyu ti murugamo wakwa na ti woni wakwa ni woni na murugamo wa mugeni ria twi nake mundu gwetwo Alice Kagore. Mwiroreri, karibu sana. Nie njitagwo Macharia wa irimu na ni Agethaku TV. Wanya omuthi ndacemania na madam we haha tuma nake handu ndathikiriria rugano rwake ndauga ni ngwenda ndimurehe onawe wigue maundu maria akoretwo akigerera. Waigua kuria turi ta Saudi tari very clear, kindly bear with us na Ngai witu ni agukurathima. Undu ucio ngi no nyende gukwira o tondu tugaga it doesn't hurt to be soft. Ogioka kwaria kana ko comment kaundu, it is good witikire kumenyerera ngoro iyo cio ngi no na aria me ukorwo makiona kiria wa comment. Alice. Yes. Mambo? Poa sana. Uko mzima? Na ndo rakigwa heho Asha. Kwi sawa? Ui theri? Ha, geithia mwiroreri haha. Coke tuthie na mbere. Mwega mwiroreri. Atafanire no hamaitwa njitagwo Alice Mugure. Kana my official names ni Alice Kagore wa wangu. Na ndikiri muhonoku na ngenda Ngai muno tondu no ukinyithitie haha ti hinya wakwa ti wakwa ni tha ciake no tugu wake. So I really love God na nikenete ni guka muthenya wa umuthi thiini wa platform ino. Yeah. No tondu na njira nguhiri tondu uki haha uria twahokai no na njira nguhiri wire mwiroreri ka background gaku kanini kuria ciaritwo na nigacoke tuthii haria githomo kianjia kuremera ni tondu wa uria mwiri waku wa gutwarira. Ni njiarirwo thiini wa family Twathiaga, but I was the last born of 5 na maisha ni makirituhire ni tondu wa gukorwo turi aingi no tikio gitumi no ni ndiciragia ni tondu turi aingi na ndakinya nie ndathire cukuru ta ciana iria ingi no ndakinya class 5 ni ndambirie kuona muturire uria tuikaraga na ngiririria maisha megega kuri macio twaikaraga no indi itua ria Ngai riari uguo ni tondu ni ageragia mundu wake kuringana na ngoro yake uria hana na akiona nie ni ndirabatara kuhitukira macio ni undu wa kiria ndi umuthi na kiria ngatuka rucio na koguo background itu yari a bit low na ndakinya ni class 5 ndakiambirie kugia answers ni kwirirageria maundu na kuona maundu mangi mega na ciana iria ingi maria igwe tutari na ndakinya class 7 ni ndagire ihinda ndarwarire murimu wa githuri that is asthma
but by the grace of God thutha wa kahinda kanini Ngai nĩ akire na akĩhonia. Na the class 8 onayo no ndagĩkinyire wega rĩu hĩndĩ ĩyo niĩ ndikĩrĩ na asthma, no nĩ ndagĩire na ihinda ndathiĩrĩire through rejection thĩinĩ wa cukuru, na nĩ ũndũ wa ciana twatwaranĩte handũ ũguo na cikĩona gwitũ, na mwana ũmwe twarĩ nake no amerire kũrĩa nĩkuo kwa Alice kwĩna nyũmba nyinamu. Ciana iria mwathoma nacio primary? Yeah. Though niĩ ndakĩmonetie no ngamonia nyũmba ĩrĩa ĩtarĩ itũ, na rĩrĩa makĩonio nyũmba itũ nĩ kũgwa yagũaga, because at that time nĩ yarĩ ngũrũ, na from the background mũciari wakwa ndangĩahotire gwaka nyũmba ĩngĩ njega, so makĩambĩrĩria kũni-humiliate cukuru na kugaga kĩnyũmba kĩinamu, that's what manjĩraga, na ũndũ ũcio nĩ wani-humiliate nĩ ũndũ wanjokirie ngoro yakwa na thĩ, o nginya hĩndĩ ĩrĩa ndakinyire kũigua rĩu ndeto ici nĩ cinditũhĩire, na ngwĩrire ndĩ class 5 nĩ ndarĩ na ulcers, koguo ndeto iria cikĩhinyĩrĩria mũno, na ndakinyire ngĩrĩkia class 8 na ngĩ-score my marks, I got 267, na ngĩgĩa na opportunity ya gũkorwo ngĩtwo thĩinĩ wa a good school thĩinĩ wa Meru ĩtagwo Gakuni Girls, hamwe na cukuru ingĩ iria ndetetwo cia kũu gĩcagi-inĩ, no nĩ tondũ wa ũhoti witũ tũtingĩahotire, niĩ mũciari wakwa akĩnjĩra ndangĩhota kũndwara thĩinĩ wa cukuru ya secondary, koguo akĩnjĩra njokere primary, no niĩ ngĩmwĩra aca, onokorwo ngũthiĩ day school nĩ kaba thiĩ handũ ha gũikaraga mũciĩ, handũ ha gũcoka primary, tondũ ndeciragia ndeto iria niĩ ndĩraneire kũrĩa, maũndũ ma gũtiganĩrio, maũndũ ma ciana citirakwenda, arimũ rĩngĩ onao rĩu niĩ ndeciragia onao nĩ matiranyenda, so no with time I rebuild ngwatanĩro yakwa na arimũ, rĩu ngĩtigana na arutwo, tondũ arutwo rĩ kũrĩ ũrĩa maiguire, no mwarimũ ona aiguĩte ndeto ciaku nĩ akoragwo na ngoro yake nĩ yendete mwana, koguo at least marĩ na wisdom ya gũikarania naniĩ. Niĩ ndagwĩrire mũciari wakwa niĩ ndigũcokera, na ngiuga niĩ nĩ ngũthiĩ thĩinĩ wa day school o hau neighbor, na hau ndathire cukuru nĩho ndathomire my form 1 and my form 2, na ndĩ form 2 nĩ ũndũ wa gũikara ngĩciragia, tondũ ciana nyingĩ twarĩ nacio thĩinĩ wa primary no tuokire tũgĩthoma nao thĩinĩ wa secondary, so it was not easy gũikara thĩinĩ wa environment ĩmwe nao. Ko niĩ ndakinya form 2 the second term nĩ ndanyitirwo nĩ kĩndũ gĩtagwo hysteria, ko nĩ kũgwa ndagũaga ndĩ cukuru kana ndĩ mũciĩ, na ndeto ĩno nĩ ndagũire maita maigana ũna, na nĩ tondũ wa kũgwa ndĩ cukuru mwarimũ mũnene agĩũka akiuga ndangĩhota kũni accommodate rĩngĩ cukuru, ndĩrabatara gũthiĩ gwĩkwo counselling nĩgetha njũrio stress nĩ ciakĩ, ndigakorwo stress nĩ cia mathomo kana ũndũ ũngĩ, so nĩ ndaumire cukuru ngĩremwo, niĩ ndingĩahotire, nĩ ndambire ngĩremwo nĩ kũmenya counselling nĩ kĩ. Wa kerĩ tũgĩkorwo na kũrĩa counselling ciĩkagĩrwo tũtingĩahotire at that time, so niĩ nĩ ndropire cukuru na ngĩthiĩ ngĩikara mũciĩ, no na ndaikara mũciĩ bado no ndathire na mbere na kũgwa this hysteria, tondũ ndarĩ na stress mũno, na nĩ twakinyire hĩndĩ twĩ ta family tũgĩtana mũcemanio nĩgetha tũranie which way tũngĩhota kũrora gũ-solve ndeto ici, tondũ rĩu ona niĩ tuonaga ũndũ ũyũ nĩ ũthire mũno, tondũ mũndũ aganagwo ũmũthĩ na rũciũ noke, it was not normal, na rĩrĩa tuonire ũndũ ũcio nĩ waraiha mũno, nĩ tweciririe ingĩhota kweherio mũciĩ rĩ, rĩngĩ no hote kũhona, so nĩ ndaumire mũciĩ na ngĩthiĩ gũikara Buroti, na itanathiĩ Buroti rĩmwe mũhunjia wakwa nĩ okire na akĩrwo rĩu rĩ, kũringana na ũrĩa harĩa mũirĩtu ũyũ akinyĩte, tuonire nĩ wega tũmũtware Buroti aikare hanini, ehere thĩinĩ wa mũciĩ, ndagakorwo ararĩo rĩngĩ nĩ mũgũnda ũyũ kana any family matter, na akiuga aca ndiagĩrĩire gũthiĩ Buroti because at that time I was
still young, akiuga no thiĩ njikare gwake tondũ twarĩ arata na family yake, na nĩ ndathire kuo, na immediately ndathiĩ kuo niĩ ndiacokire gũkagwa rĩngĩ, no nda developire ningĩ mũrimũ ũngĩ, na nĩkĩo nyonaga nĩ chain ya maũndũ marĩa mangiragĩrĩria nginya harĩa nginyĩte ũmũthĩ kana nduĩke kĩrĩa ngatuĩka rũciũ, na nĩ ndanyitirwo nĩ mũrimũ warĩ thĩinĩ wa nda. Nda yakwa nĩ yaremagwo nĩ gũthĩa irio ũrĩa kwagĩrĩire kana gũthiĩ bata ũrĩa kwagĩrĩire, na ndathiĩ thĩinĩ wa thibitarĩ ndagĩtarĩ augire ndĩna hemorrhoids. Hemorrhoids nĩ mahiga makoragwo thĩinĩ wa nda ya irio na ĩkoragwo kũu mara-inĩ, na ndathiĩ hĩndĩ ĩyo nda yakwa nĩ yaimbaga, ngakorwo ndĩna mathĩna maingĩ mũno ma nda, kũrĩo nĩ nda and all these things. Ndathiĩ thibitarĩ ndagĩtarĩ akiuga the only solution ĩngĩkwo, akauga rĩngĩ nĩ ngũthiĩ surgery, tua gũthiĩ surgery ũgacenjia kĩũndũ kĩngĩ, na rĩa mũico nĩ arwaririe nginya higo ciakwa na ĩkĩrwaria mwĩrĩ mũingĩ thĩinĩ wa parts nyingĩ mũno cia mwĩrĩ ngĩkorwo ndiiguaga wega, na nĩ tondũ wa gĩko kĩrĩa gĩikarire thĩinĩ wa mwĩrĩ. Na after around 6 months gũikara kwa mũhunjia ũcio, rĩu ndĩna thĩna wa mwĩrĩ wa kũrĩagwo nĩ nda, kũrĩagwo nĩ kĩongo, maũndũ macio mothe marĩa magĩkosetwo nĩ hemorrhoids icio, nĩ tuonire gũtirĩ ũndũ ũngĩ tondũ ndingĩmaikarĩra ndĩ mũrwaru kana kĩ, nĩ okire rĩu solution no gũthiĩ gũikara thĩinĩ wa buroti. Na ndathire ngĩikara buroti. Hĩndĩ ĩyo rĩu ndiagũaga, wĩra ũrĩa ndatigĩtie no gũkorwo atĩ nĩ ndĩraturwo nĩ mwĩrĩ. Rĩu ngĩturwo nĩ mwĩrĩ ndokire ngĩikara buroti na ngĩikara kwa ihinda rĩa around mweri, ndirikana yarĩ mĩeri ĩigana, na ndĩ hau Ngai nĩ atũmanire mũthenya ũmwe ngwĩte ngoro mũno, na ngiuga niĩ tondũ ndatigĩtie ciringi 200 ici nĩcio ciakwa cia mũico, tondũ ndagĩtarĩ nĩ thire ndathiĩ nginya Kenyatta, ndakoma thibitarĩ General Hospital ya Nyĩrĩ and other places. Ndagĩtarĩ agĩkinya akĩnjĩra rĩu ũndũ ũrĩa wĩho rĩu no ũnyuire Panadol wetere mũthenya waku ũkinye, na niĩ na wĩtĩkio wakwa na Ngai wakwa ndaiguaga ũndũ ũrĩa rĩu ndigĩtie nĩ gũikara na ũtheru na ũthingu, nĩ gũikara njetereire rĩu ũrĩa kũrĩthiĩ ndĩkore ndakinya matu-inĩ, tondũ rĩu ona ndiamenyaga kĩrĩa kũngua, no ndamenyaga ihinda rĩakwa rĩa gũthiĩ nĩ ikinyu. Ngĩoya ciringi 200 mũthenya ũmwe ndurĩtwo nĩ mwĩrĩ mũno na ndiarĩ na hope ĩngĩ, na harĩa ndaciririe thiĩ ndĩyũrage kana ũndũ ũngĩ o wothe, nĩ ndacemanirie na nyũmba ĩmwe ya Ngai na ngĩciria gũkũ nĩkuo ngũingĩra thĩinĩ wa kanitha. Yarĩ handũ bara-inĩ, koguo niĩ ndona gĩbaũ ona ndiarĩkĩtie mbeca tondũ ndarĩ na ciringi 200 na hau yarĩ distance ya around 50 bob, ngĩciria nyingĩre thĩinĩ wa kanitha ũcio. Rĩrĩa ndaingĩrire ngĩkora andũ maragia ndeto cia Ngai, ndeto cia kũiyũrio na Roho Mũtheru, na makĩaria ndeto ciarĩ na kĩguni mũno, na ngĩigua nĩ ndatuĩka interested na nĩ nyendete gũthikĩrĩria mũno kũrĩ kwaria, koguo niĩ ngĩmathikĩrĩria o ũguo athikĩrĩria story cia Roho Mũtheru rĩ, gũgĩtuka. Rĩu kwĩ hau kahũa-inĩ nĩrĩo ndaiguire mauga atĩrĩrĩ tujitayarishe juu ya kesha. Rĩu ndaigua nĩ kũrĩ kesha, niĩ ndiathiĩte kesha ĩngĩ mbere ĩyo, so ngĩetera kesha. Kesha yakinya rĩ tũgĩthiĩ kanitha. Twathiĩ kanitha andũ magĩkĩhunjĩrio wega, tũgĩkwo maũndũ mothe, tũkĩhoya, na ihinda rĩgĩkinya rĩa mawĩira ma hwaĩ-inĩ harĩa thaa 9 ũguo, nĩgetha rĩu tũingĩre mahoya ma mũico tũinũke. Andũ maheo mawĩira na nĩ ndarũgamire ngĩina rwĩmbo, ngĩina kiugo original, ngiuga ciugo iria ingĩ ciothe ciaragio cikoragwo irĩ by the way, cikoragwo cirĩ cia andũ, no nĩ kũrĩ kiugo kĩmwe na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Na through that word ngĩcoka rĩu ngĩheana testimony ngiuga nĩ tondũ kiugo kĩu nĩkĩo kĩndehete nginya mũthenya wa ũmũthĩ. A Friday like this one ndarĩ gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ, ndarĩ mũrwaru, na maũndũ macio mothe ngĩkĩana ũira wakwa nginya hau, na hĩndĩ ĩyo gũtirĩ mũndũ ũtakĩonaga tondũ nda yakwa yarĩ nene, na hĩndĩ ĩmwe ndakĩimba nginya magũrũ nĩ ũndũ wa thĩna wa higo.
koguo ndĩ hau ũguo mũhunjia ũmwe ahunjia marĩ erĩ akĩnjĩta hau makĩnjũria nĩ twaigua atĩ ũrarĩ thibitarĩ nĩkĩ kĩragũthĩnagia kana nĩkĩ thĩna waku na ithuĩ tũrona wĩ sawa. Rĩu nĩ after kesha, rĩu kesha nĩ yathira nĩ nyinire, rĩu after kesha makĩnjĩta makĩnjikaria thĩ. Twambĩrĩria ngĩmahe karũgano gakwa ũrĩa thiĩte na harĩa nginyĩte na ngĩmera niĩ rĩ ona nĩ ngũkuĩte ngoro ngũthiaga kwetha kũrĩa ingĩyũragĩra, no makĩnjĩra aca Ngai ndarĩkĩtie nawe na nĩkĩo akũrehire thĩinĩ wa kũndũ gũkũ na makĩambĩrĩria kũnjĩra ndigũgĩkua nĩ ngũtũra muoyo. Twararia nao nĩ ndagĩire hope na ngĩkĩrara na makĩnialika thĩinĩ wa conference yarĩ yũke after some days kuma mũthenya ũcio, na rĩrĩa conference yakinyire nĩ ndathire na thikũ cia mbere ũguo niĩ nĩ njugaga andũ makĩoyagĩrwo roho mũtheru, lakini mimi niĩ ndiahotaga kwamũkĩra, no ndĩciragia thaa ici ngona atĩrĩrĩ onokorwo nĩ njugaga ndiakoragwo hĩtĩirie Ngai rĩ, wa mbere gwĩciria kwĩyũraga kana gwĩciria gũkinya mũico rĩ mũtingĩkorwo mwĩ right na Ngai, nĩ tondũ ĩyo ti decision ya kĩũngai, nĩ tondũ ona mĩnyamaro-inĩ kana rĩrĩa tũkinyĩte mũico rĩ Ngai atwĩraga there is still hope. Rĩu niĩ andũ magĩkĩhoerwo akamũkĩra roho niĩ ngatigwo nũgamĩte, na rĩu tũtigĩtie thikũ igĩrĩ conference ĩthire rĩ rĩrĩa mũhunjia ũmwe arũgamire harĩa mbere akĩtũmĩka prophetically na akĩrũgama akiuga hapa kuna msichana anakaa hivi na hivi. Rĩu o mĩrimũ ĩrĩa yothe ndarwarĩte, mĩrimũ ya nda, mĩrimũ ya higo, na akiuga nĩ ndecekete mũno, na rĩu niĩ rĩrĩa ndemenyire na ngĩrealize ndeto ici ciothe arauga nĩ niĩ, na niĩ ndĩrona andũ arĩa metwo harĩa mbere gũtirĩ mũndũ arathiĩ gwĩtiria hinya wa Ngai, othe nĩ maragwa. Niĩ nĩ ndetigĩrire na ngĩciria njoke na kũu thutha, na o rĩrĩa njokete thutha ũguo rĩ ahunjia erĩ rĩ nao magĩũka makĩnyita makĩnjĩra gũtirĩ kũndũ kũnene ũgũthiĩ nĩ tondũ we nĩwe Ngai araria ũhoro waku. Koguo makĩnjĩra tũthiĩ harĩa mbere, na niĩ ona itakinyĩte hau mbere hinya wa Ngai nĩ wakĩambĩrĩirie kũndutĩra wĩra na ngĩrigwo, na kuma hau niĩ ndokĩire after 2 days na ndekorire rĩu ndĩ rumu, koguo nĩ gwatindĩtwo mũthenya ũngĩ wa conference niĩ itokĩrire, na ndokĩra rĩu andũ nĩ mandoraga angĩ makanjĩra Ngai aririe auga na maũndũ maingĩ mũno spiritual ndakĩrirwo, na tũgĩũka tũkĩrĩkia conference, no tũtanarĩkia biũ harĩ mũhunjia ũmwe wanjĩtire na hau kĩanda-inĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ Alice ikara haha ndĩrona ndũrĩ mũcanjamũku, yani ona Ngai aria maũndũ manene rĩ ndiatuĩkire that excited, nĩ maũndũ marĩa ndageragĩra rĩngĩ nginya ruo rũrĩa ndarĩ naruo. Koguo akĩnjũria ũngĩenda Ngai agwĩkĩre atĩa, niĩ ngĩmwĩra niĩ ũrĩa ingĩenda rĩ niĩ no nyende gũcoka cukuru ta ciana iria ingĩ onokorwo ndĩ mũrwaru. Akĩnjĩra no wende gũikara gwakwa, ngĩmwĩra ĩ, na thutha wa ihinda inini akĩniorganizera na ndathire gwake after communication na aciari akwa na ngĩgĩcoka cukuru thutha wa ihinda rĩarĩ inini mũno. Ndĩ cukuru rĩu no andwara cukuru na nĩ nda relocate nginya ndacenjia nginya cukuru, ndauma Buroti kũrĩa ndaikaraga ndoka gwake na ndahota kwambĩrĩria cukuru na ciana rĩrĩa ciacokaga, okorwo twatiganire mũno no like 2-3 days, na ndacoka cukuru nĩ ndambĩrĩirie gũthoma wega na ngĩthoma wega like 1 week, the second week ngĩambĩrĩria ningĩ kũgwa, na ndagwa rĩu nĩ ndambĩrĩirie kũigua ngoro yakwa ningĩ nĩ yaigua ũru rĩngĩ tondũ kĩũndũ kĩrĩa ningĩ nĩ kĩabuata o kĩrĩa gĩathirĩte, na tondũ nĩ ndoĩ ndiahotete hĩndĩ ĩrĩa ndagwĩte ndĩ cukuru mbere ndiahotire kuoya marũa ma counselling, koguo rĩu ndingĩathire thibitarĩ tondũ nĩ tũrabatara twathiĩ thibitarĩ nĩ ngũka gwĩtio marũa ma counselling. So ũndũ ũrĩa twekire niĩ ndathire ngĩhoerwo
na kuma hau niĩ ndambĩrĩirie ngagwaga after thikũ 2 ndĩ cukuru, na ngĩkinya hĩndĩ ĩmwe nginya kũgwaga ndĩ nyũmba, na hĩndĩ ĩyo rĩu ndĩ nyũmba nĩ kwa pastor ũcio, na mũthenya ũmwe nĩndagũire ndĩ mbafu, na ndagwa ndĩ mbafu nĩagĩũkire na agĩthambia na agĩkĩhaka maguta na akĩnjĩkĩra nguo, na ũndũ ũyũ nĩguo warehire pain mũtũrĩre-inĩ wakwa, nĩ tondũ andũ arĩa monire, andũ arĩa macokire gũkaria tondũ nĩngacoka nyume gwake, maririe ndeto iria cianihatire, na tikĩo gĩtũmĩte njũke thĩinĩ wa media. In fact, I've just come to give my testimony because niĩ njoyaga ũndũ ũcio ndagereire ũrĩ wũira wakwa mũthenya wa ũmũthĩ. So nĩtwaikarire ũguo na through kũministerwo na njĩra ĩyo atĩ tondũ nĩndagũa ngahoerwo. Maũndũ macio thĩinĩ wa kũhoerwo nĩkuo kwagĩire maũndũ spiritual, atĩ sijui pepo inaongea ikiwa ndani yake, na maũndũ macio nĩmo matũmire nĩ hĩndĩ niĩ ndirakĩũĩ atĩ nĩ ndaimono ciakiugire atĩ nĩarabatara kũthambia thĩinĩ wa private parts, na agĩcoka rĩu agĩthambia. Hĩndĩ ĩngĩ nĩgũkinya akiuma room ĩrĩa aikaraga agĩũka thĩinĩ wa bedroom ĩrĩa ndaikaraga, koguo ũtukũ nĩtwararaga hamwe, na maũndũ marĩa twekaga ũtukũ rĩ, niĩ ndakinya handũ ngĩigua makĩnĩ-defile nĩ tondũ matiarĩ maũndũ mega, na thĩinĩ wa nagũkũ nja rĩu ũndũ ũrĩa angĩkorwo andũ monire rĩngĩ no gwĩkĩra nguo cihanaine. Yes. Mũndũ ũngĩigua maũndũ marĩa twekaga ũtukũ, what are you saying? Speak it out to help someone out there. Okay, maũndũ marĩa twekaga rĩu ũtukũ rĩ, marĩ ta kũhutania the private parts na gũkissana, of which thaa ici rĩ, niĩ njũĩ maũndũ macio rĩ, njagĩrĩire gwĩka tu rĩngĩ na mũthuri ũrĩa ũkahikia, na maũndũ macio nĩtwekire kwa ihinda, na rĩrĩa ndambĩrĩirie gũthikĩrĩria hunjia yangĩ ũrĩa maugaga there. Before you go there, to clarify, yeah. It's a lady pastor. Yeah, it's a lady pastor. So you are 2 ladies in the same bedroom? Yeah, 2 ladies. Romancing. Yeah, we were doing a bit of romancing and gũikanania ũguo rĩ. She was comfortable with it? Yeah, tondũ niĩ hakwa ũrĩa njũĩ rĩ, niĩ nĩ njugaga nĩ mahoya mandutire kũndũ kũu, the secret prayer ĩrĩa mũndũ ahoyaga atakuonwo kana atakũmenyeka. Mahoya marĩa ndahoyagĩra hitho-inĩ nĩmo niĩ njũĩ mandutire ũndũ-inĩ ũcio. This is the time ndĩragĩcokire kũmenya, in fact ona ndigĩikarĩte thutha wa gũkĩmenya atĩ yarĩ na a spirit behind maũndũ maya. Niĩ ndeciragia no ũrĩa mũndũ eciragia gwĩka ũndũ, na twaikara thĩinĩ wa ũndũ ũcio kwa ihinda rĩ, nĩ gwakinyire ihinda mũthenya ũmwe for 7 months. 7 months? Yeah. Like 7 months mũikara ta mũtumia na mũthuri nĩ atumia? No ndagĩcokire. You told me that you could eat from the same plate? Yeah, we could eat from the same plate, drink from the same cup. Nĩtwaciaga maũndũ maingĩ mũno. Ona mũndũ ũngĩkorwo na IQ igũrũ mũno nĩangĩecirie kũrĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere, nĩ tondũ twaikaraga tumanĩte thutha. I would call it 24/7 tondũ na ndiũ nĩ rĩkũ ndatigagwo na thutha. Mbafu nĩ mwathiaga hamwe? Mbafu nĩtwathiaga hamwe, ona rĩngĩ nginya kĩoro nĩangĩandwaraga, nĩ tondũ ona thaa ici nĩ hĩndĩ aracokire kuga atĩ nĩetigagĩra nisishikwe na mapepo nikiwa huko kwa choo ama kwa bafu, tondũ ndakĩmenyeretwo nĩ ngoma ndathiĩ bafu no gũkĩgwa ngũgwa. Rĩu niĩ ndiakĩũĩ nĩ mapepo, niĩ in fact ndũrĩte njũĩ nĩ gũgũfaint ndafaintaga, na
to make this one clear, nĩ tondũ nĩ hĩndĩ tũraranirie nake after that long time, na niĩ nĩ ndagĩcokire ngiuma kuo mũthenya ũmwe, ndokĩire ngĩkora ndarĩ kuo, na niĩ there is a story and they will define you as a liar. It's good to clarify. Yes. Moikaraga inyuerĩ nyũmba kana na mũndũ ũngĩ ũradipate? Nĩ kwarĩ na mũthuri, no mũthuri ũyũ nĩ athiaga wĩra, agoka rĩngĩ o weekend. Most of the time, yeah, and every other person, no, gũtirĩ mũndũ ũrĩ gĩũka bedroom, kwa ndarĩ menya ũyũ aikaraga atĩa kana aikaraga nau. So that was na niĩ ona ndiakĩũĩ tondũ na nĩ hĩndĩ ndĩrakĩiguire atĩ okaga, ona nĩ hĩndĩ ndĩrakĩiguire auga atĩ nĩ apamĩtĩtwo nĩ mũthuri wake nĩgetha oke anjikarie nĩ ũndũ wa mapepo matigakĩnjoe, no niĩ ndiakĩũĩ, niĩ ndeciagia nĩ gũbĩintaga ta andũ arĩa angĩ. Na gũkĩhutania gwokagĩra ona mapepo kũringana nake? Aracokire kuga atĩ nĩ hĩndĩ ĩyo akĩruta roho ũrĩa akoma thĩinĩ wakwa, niĩ ndikĩũĩ nĩ ũrĩkũ nĩguo wamwarĩirie ũkĩmwĩra atĩ angangicage nĩgetha roho ũcio ume, athambagia private parts nĩgetha ahone anga mĩrimũ ĩrĩkũ, na maũndũ maya mothe rĩ niĩ ndiragĩkũrĩte ndĩmoĩ, and it's more than 4 years ago. What was your take? Urira moikaraga nake rĩ? Hĩndĩ ĩrĩa moikaraga nake ũtangĩaririe wende ngĩaririe anybody what is going on? What was your take? Niĩ maũndũ macio nĩ manidepressaga na nĩ mahete depression nginya ngakinya handũ ngoneka ona kũrĩ andũ angĩ meciragia niĩ ndikona hakiri timamu, nĩ tondũ nĩrahanĩte ta ngũgũrũka nĩ ũndũ wa depression, nĩ ũndũ wa maũndũ maya ndĩrona, tondũ rĩmwe rĩ ũmenye nĩ ngũire, ndacoka hĩndĩ ĩrĩa ndekora ndĩ conscious rĩ ndakora rĩngĩ ngĩkisswo, rĩu niĩ ona ndikĩũĩ kana nĩ ndaimono cikũmũhenetie. Arabu ũndũ ũngĩ, rĩrĩa tũkamenya the native language kana mwario wa shaitani nĩ maheni, koguo na rĩrĩa mũndũ araruta andũ ndaimono kana ũrahoera mũndũ ndũkanathikĩrĩrie shaitani, tondũ shaitani ndagakwĩra ũndũ mwega, shaitani wĩra wake nĩ kwaria maheni, na ndokaga gwĩka wega, okaga kũiya, kũnuha na kũũraga. Wamũhe chance thĩinĩ wa wĩra waku kana thĩinĩ wa ũndũ ũrĩa ũreka, wamũhe chance thĩinĩ wa wĩra waku kana thĩinĩ wa ũndũ ũrĩa ũreka, no arĩkũrehera thĩna nĩ tondũ no arĩkũhenia. Shaitani ndaragia ma, na rĩrĩa mũndũ akamenya ũguo nĩ agatiga kũragia pepo, uliingililia wapi, unafanya nini, tondũ no shaitani icio nocio cigũkũhe solution ĩrĩ gũtũria na thĩna. Rĩu niĩ ndakĩrutirwo ndagĩkirwo maũndũ maingĩ mũno na niĩ ndirakĩũĩ it's spiritual. And this is too personal, eh? Are you well convinced? Yeah. Ati nĩ ngoma cia mũkana ndaimono cia mwĩraga akũhutie private parts na agũthambie agũkisaga? Are you now convinced ati nĩ ngoma cia mwĩrĩ? Kizigizio. I can say niĩ gogo niĩ nĩ njĩtĩkagia mũndũ mũno, tondũ tore no wĩciragia mũndũ ũrĩa ũngĩ wothe ahana tawe, na tondũ niĩ nĩ njũĩ niĩ ndihenanagia rĩ, I believe ũguo anjĩrire rĩ noguo ndetĩkirie, na nĩkĩo waigua ndauga kuma ciugo-inĩ cia kanua gake. Koguo rĩ o ũguo augire niĩ noguo nani ngĩtĩkĩtie tondũ nĩguo augire. Yeah. This life mamĩikarire is so extreme. Was it so extreme atĩ nĩrona nĩ kĩũndũ kĩrekwo mũno kana ũrekwo mũno kana mũrekana mũno? They're that extreme because it would have discipline thĩinĩ wa the public kana harĩa andũ marĩ,
ona ngĩkorwo nĩ ũndũ gwĩkĩka harĩa andũ marĩ, it was being done so privately because aiko nginya nĩ twaikara for 7 months na nginya ciana kamuthu gũtirĩ mũndũ womire amenyete, nginya andũ aitũ nĩ magĩũkĩte kũnjerera thikũ ciganona na gũtirĩ mũndũ womire amenyete ũndũ ũyũ, so it was a bit private. Yeah. Na wewe umire kuo nĩkĩ? Niĩ ndaumire kuo mũthenya ũmwe ndokĩire ngĩkora ndarĩ kuo. Na niĩ rĩu ndaikaikara ngĩona gũtirĩ mũndũ ũroka, so the decision ĩrĩa ndekire ndamenyire ũmũthĩ nĩrĩo mũthenya wakwa wa kuma, nĩ tondũ nĩ ndakinyĩte andũ nani ngakua ngoro nĩ mũtũrĩre ũyũ ndĩraikara, na nderaga Ngai I still have hope atĩ nĩ ũkanduta kũndũ gũkũ kana nĩ ũkanduta thĩinĩ wa kĩũndũ. In fact ona ndiahoete kuma kuo, ndahoete kuma kĩũndũ-inĩ kĩu. Mũthenya ũcio niĩ ndagĩtuĩkire wa kuma kũndũ kũu rĩ, ndacinire nguo ciakwa na indo iria ciakwa rĩu ingĩakorirwo ngiumangara nacio, na indo ciothe ciathira niĩ nĩ ndirikanaga tondũ ndarĩ mũhũtu no ũrĩa njũkĩire, ndathire ngĩnyua maĩ itangi-inĩ rĩarĩ hau, nao andũ a itũũra magĩũka arĩa makĩrĩ na energy makĩhota kũninganinga ũrĩa mũndũ ahotire, magĩciria nĩ pepo no ndĩarĩ pepo, yarĩ mũndũ. Oh, because you have burned clothes. Yeah. Magĩciria gũcina nguo icio ũracina nĩ ngoma. Na hau ona nĩho rĩu hakiri ciambĩirie gũkuũkwo ngĩmenya rĩu ĩni rĩu kwanja kũrĩ ũmwe wokire na kĩo mũno na kĩmũtĩ akiugaga atĩ ndaimono ingĩ citiendaga roho, ciendaga mwĩrĩ, na ndamarekeire. In fact nĩ arata akwa nao matiũĩ atĩ nĩ njũĩ nĩ mahũrire, to mecirie nĩ ndaimono mahũrire mũndũ, na nĩkĩo ndĩrera andũ matige kũ-mistake ngoma na mũndũ, to nĩ ũrĩka mũndũ kĩũndũ gĩciria nĩ ngoma ũkũringaga slap, mũndũ ũcio atũre augĩte ng'ania nĩ ahũrire slap. Nĩtũtige kũ-mistake ngoma na andũ kana kũ-mistake Ngai na ona tondũ rĩu kanitha-inĩ thaa ici tũkĩrĩ na kanitha nyingĩ cia kĩroho rĩ, na ciĩna prophets na prophetesses rĩ, andũ acio tũtingĩmoya ta Ngai. Ndirĩ ndona mũndũ aruta ũnabii ahaicio mbarathi atĩ tondũ aria na atĩ Yesu amesema. Hapana, yeye atabaki kuwa yeye tu. Kwa hivyo maũndũ macio marekwo andũ niĩ ndirona marĩ mega, tondũ niĩ ndaiguire ruo nĩ kũhũrwo iboko. Niĩ ndakiumire kũu ngĩthiĩ ndĩcũ itoĩ ngwambĩrĩria mũtũrĩre kũ, no nĩ ndathire na ngĩambĩrĩria gũtuĩka hustler mwena wa Nyĩrĩ, ngĩambĩrĩria kwendia rĩu hakiri ciakwa nĩ ciacoka sober, onokorwo ndirĩ kĩndũ, onokorwo ndĩ thĩ atĩa, rĩu niĩ ndamenyaga rĩu niĩ na mbinguni tumerudiana, tuko hapa kwa hapa na Mungu. So that's how you got out of... Yeah. In fact it didn't need ona ndiambire gũkorwo na mũhunjia ũrahunjĩria kana mũndũ ũrahoera. At that time ndambire kuma ũguo, hĩndĩ ĩyo rĩu ahunjia rĩu ndakĩrĩ na arata aingĩ no tũtiambire gwĩka deliverance kana kĩ. Thutha wa gũikaikara nĩ ndacokire cukuru na ĩkĩrema tondũ yarĩ bado in the village area. Koguo andũ no ndĩraigua rĩu mĩario tũrĩa twatigara, na rĩu mĩario ĩrĩa yatigarire nĩ mĩario na ĩracokeirwo handũ na ĩranguraria ngoro mũno, gũkĩrwo atĩ hoyaga ngoma. Ndeto ici rĩu nĩ cirarĩ hakuhĩ gũthũkia ngoro yakwa, nĩ tondũ ndeto cia kũigua atĩ andũ marauga hoyaga ngoma, arĩa angĩ makauga was a lesbian. Lesbianism nĩ ndauga harĩa ĩgĩkorwo yahetũkĩire, na ũcio nĩ ũndũ Ngai acovire na niĩ, nĩ tondũ hĩndĩ ya COVID Ngai nĩ andeheire a real man of God who delivered me, who prayed for me, and thaa ici niĩ ndirona meciria nginya negative nginya makwĩruta muoyo, nĩ tondũ I've tried suicide not once, not twice, not thrice. Na guo ũndũ ũyũ andũ mambĩirie kuga nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ maraugire hoyaga ngoma. Niĩ nĩ ngwenda approach tu andũ a kĩgongona kana andũ arĩa magĩkorwo moĩ Ngai. Nĩ ũru mũno kwatakaga mũndũ na kũmwĩra atĩ ahoyaga ngoma, nĩ tondũ noguo marakĩaririe. Tondũ rĩu gũkĩrwo hoyaga ngoma rĩ, na niĩ ndirĩ ndathiĩ harĩ mũndũ tũkahoya ngoma,
agakĩcenjia niĩ ngatigwo kana maũndũ mangĩ ta macio. Ũndũ ũcio nĩ ũrathumbuire mũno ngoro, na nĩ kĩheo gĩakwa na kĩninwo rĩ, no gũtirĩ mũndũ ũngĩrũgama position-inĩ yakwa rita rĩngĩ. Ndikĩrĩ na ũru, no nĩ ngũhoya tu tũmenyanĩre ngoro, we as brethren, tũmenye nĩtũrathiĩ matu-inĩ, tũmenye Ngai ndakahumbĩrĩra mehia. No tũhumbĩrĩre mehia maingĩ gũkũ thĩ na maũndũ marĩa twĩnamo, but mbere-inĩ ya Ngai gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩkarũgama except the word of God. Bibilia noyo tu ĩkarũgama, na Bibilia ĩtwĩrĩte we shall know the truth and the truth shall set us free.